It's after 6. Yes. Yes. 10 minutes after 6. 18 10 hours. Mũzũngũ nake anga nĩ mũndũ wendaga kũgia andũ. Andũ aya ahũthie maũndũ. Ĩĩ. Akiuga nĩ 60 10. Ta imagine ĩyo no 610 rĩu egũtwĩkĩrĩra mathaa meho itoĩ mahũthĩkaga kũ? Ĩĩ, atĩ na 24. Ĩĩ. Kana mahũthĩkaga ndege-inĩ maya? Eh, gũtirĩ kũndũ matahũthĩkaga. Ĩĩ. Eh, Ah, nĩgetha- wenda kũnjĩra mathaa maya no ũhũthĩre gwaku? Mũciĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Gwĩka atĩa wĩrage ciana ciaku nĩ Nĩ 18 18 10. Ĩĩ. Ũngĩenda kĩ? Kũmahe headache? Ati tupatane 18 18:30. 18:30. Eh, tupatane Eh, 18:30. 18:30 hours. Eh, eh, ati tupatane 18:30. Eh. Who are you talking to? Yes. Eh, ona tarĩu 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 ingĩkũria thaa ithatũ nĩ nĩ nĩkĩ na mathaa macio? Ĩĩ. Eh, na githĩ twambire gũtara? Nĩ kwarĩ ũkamba ũkaririkana. 18 Okay. 19 thaa ĩmwe, 20 thaa igĩrĩ, 21. 21. Eh. Eh, 21. Eh, si tupatane 21:45. Ndona thaa ithatũ. Si ona kĩrĩa kĩega. Let's meet around 9. Yes. Yes. Eh. Or a quarter to 10. Yes, quarter to 10. Ta rĩu ingĩkwĩra atĩ let's meet a quarter to 22. Lakwa gũtirĩ quarter to 22 we. No nginya gũkorwo. Gũtirĩ. Gũtirĩ quarter to 22. Kwa we meet at 21:45 hours. 21:45. No nĩ wona rũgano rũu nĩ rũraritũha. Ĩĩ. Ta imagine atĩ ndĩrenda gũkwĩra rĩu atĩ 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 na nĩ ngũhũthĩirie mũno. Ĩĩ. Okay, fine, no problem, but let's meet at quarter to 22. Ngĩkarũndi na kĩthũngũ gĩakwa kĩa DB. Yes, imagine maya maya na no ũĩ. Ĩĩ. Can you imagine twathomithagio thukuru no kerwo ũyũ wĩke atĩ ũkaheo mathaa na kĩrĩa na 12 12 we say 12 hours. Ĩĩ. Ĩĩ, ũgacokerwo ũkuma convert to 24 hours. Yes, na ũkaremwo. Ũkagwa. Ĩĩ, yes. Ũkagwa. Ĩĩ. Mwarimũ wanyu akarigwo ko ũtarĩaga ngwacĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. But funny enough tondũ tũkĩrĩ nawe genya ũcio ũragĩthoma thaa ici rĩ, Yes. nao rĩu mamenyerete gũthoma na 24 hour system. Yes. Eh, ũngĩmwĩra 8 ũkĩmwĩra 8:30 rĩ, Ehe. nĩ ĩramũritũhĩra mũno Nĩguo. nĩ kũmenya ũmwĩre 8:30 Ehe. ũcoke ũmũrie rĩu na gĩthweri rĩ, nĩ Nĩguo. thaa cigana icio? Ĩĩ. 8:30. No acio ti akĩũ mũthuri. Yeah? Ti kĩũ. Ti kĩũriba. Ti kĩũriba. Na kongo maheni. Maheni. Atĩ amenyete amenyete 8:30 atĩ nĩ saa mbiri na nusu. Getha wathe gathukuru karĩa kaharĩa hanyu. Karĩkũ? Harĩa gĩcagi. Icawara? Ĩĩ. Kana Mũrera? Ĩĩ, kana Mũthũrũmbĩ. Mũthũrũmbĩ atĩ 22 22:30. Kĩgero ta kĩu. Ũmwĩre 8:30 ũcoke ũmũrie atĩ Ĩĩ. icio nĩ thaa cigana na gĩthweri. Aca. Ĩĩ. Aca. Ndio moragia sasa aiko 9:30 rĩ unasema aje ni saa tatu na nusu. Ĩĩ. Ĩĩ 9:30 na umesema 9:30. Magoria atĩ saa tatu. Tatu. Ithatũ ndũĩ nĩ kĩ? Ĩĩ. Nĩo ithatũ. Ye nĩo ithatũ Ĩĩ. no ũramwĩra 9:30 Nine, ĩĩ. nĩ ũracoka Nine. ũmũrie na gĩthweri iyo nĩ saa icio You nĩ thaa know, you cigana. know, kwĩ maũndũ ona no ndĩciragia atĩrĩrĩ Ĩĩ. tondũ ona ndiĩ ndahota gũikara wega na rĩmwe ndagĩikirĩte ngaikara ngĩkweria gwĩciria ũhoro wa mathaa maya. Ĩĩ. And they, how rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ tũraria ũhoro wa thaa ĩmwe. Ĩĩ. Thaa ĩmwe. Yes. Ũkamĩta 7 o'clock. Yes, 7 o'clock. Ĩĩ. Ĩĩ. No nĩ wamenya nakĩo rĩu gĩgĩkũyũ. Ĩĩ. Mũthũngũ ndangiuga 1 o'clock. Ĩĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ĩĩ. Na mathaa nĩ maũ. Nĩ ma mũthũngũ. Mathaa nĩ ma mũthũngũ mũgĩkũyũ atũraga aroraga riũa. Mũgĩkũyũ atũragio nĩ riũa. Ona ũkĩiguaga mũrĩa mũndũ ũgwĩtwo etagwo wa Wanjikũ. Ĩĩ. Mwaũra. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ okaga haha akauga nĩ thaa ithano cia mũthenya. Ĩĩ. Nĩ atumia makĩhagĩra thiota wa rũcinĩ. Nacio ciana iria nini ikĩongithio. Ũguo Ndarĩ thaa atĩ 11. Eh. Ndarĩ na 11 kana atĩ saa tano. No, it's us who get confused. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. It's us who get confused. Tondũ ithuĩ nĩ gũ-translate tũgeragia gũ-translate. Yes. Yes. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ thaa ĩmwe. Ĩĩ. Mũthũngũ nĩ araiga nĩ thaa ĩmwe, koguo nĩ thaa ĩmwe. Ĩĩ. But it is one. Yes. How are you going to tell me or tell your child that it is seven? Yes. Yes. Ĩĩ. It brings a lot of confusion. Ĩĩ. No nĩ waigua mũgĩkũyũ we mwenyewe rĩ, Ĩĩ. mũgĩkũyũ twarie ũhoro wa mabiũ ona andũ arĩa makĩũĩ ũgĩkũyũ wega rĩ. Ĩĩ. Nĩ moĩ mũgĩkũyũ ndarĩ na thaa ĩyo yathiũrũrũkaga. Ĩĩ. Ĩgathiũrũrũka ũguo. Aca. Ah, Ahũthagĩra riũa. Ngĩiguaga thayo ona nĩyo yaheagwo macibũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Thayo yathiũrũrũkaga ũguo. Ĩĩ, nĩ mũkoroni. Nĩ mũkoroni. Ĩĩ. Nake akamwendia inyuothe nĩ ũndũ wa thayo, tondũ nĩeragwo mathandũ inyuĩ mũtiramenya, inyuĩ mwetereire thiota wa rũcinĩ kana mbũri ĩgĩcoka mũciĩ. Mũkahobanĩrio. Mũkahobanĩrio tondũ cibũ ena thaa. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Yes. nĩerĩtwo mathaa Ĩĩ. marĩa gũkorwo amũcokanĩre. Amũcokanĩrĩirie. Amũcokanĩrĩirie. Na mũtina inyuĩ mũtinamenya nĩ marĩkũ. Ĩni na icarũ cianyu. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ aramenya. Yes. Maũndũ mangĩ ona ti ma mũgĩkũyũ. Aca. Aca, mũgĩkũyũ no ngĩrora kuma tene rĩ, tene ũrĩa wĩtagwo wa tene rĩ, ĩ tene ũcio atakĩũĩ nginya gwĩthamba. Ĩĩ. Ĩĩ, mũgĩkũyũ na ndamenyete gwĩthamba, atĩ kũingĩra rũĩ gwĩkumutha na andũ. Ĩĩ. Ĩĩ, akĩrĩa akĩhĩtũka kamũgogo ũguo, gĩkũyũ akĩhĩtũka kamũgogo igũrũ ũguo, akĩingĩra maĩ-inĩ akĩigua wega mũno, agwa mũgogo akĩingĩra maĩ-inĩ akĩigua wega mũno. Mũthũngũ okire gũkũ e gwĩthamba. Gwĩthamba na maĩ mekĩra ĩ. Mũthũngũ ethambaga na mayo, mũgĩkũyũ ethambaga na mayo mangĩ anga metagwo atĩ ndiũĩ kana nĩmo metagwo he mayo mahana ta marutaga thabuni. Ĩĩ. Nĩ mwethambaga namo mũgĩkũyũ. Yes. Amenya kũingĩra maĩ-inĩ akĩigua Ĩĩ. mĩnoga ĩyo nĩ yathira outright. Yes. Hau hau. So maũndũ mangĩ, by the way, they are just there. Ĩĩ. But nĩ tũkwaria na mũthũngũ ũkoragwo gũkũ. Ĩĩ, atũtarĩrie o mamenyete atĩ Nyamũ ĩno acenjia andĩke mathaa tũrahota gũthoma ti Gĩkũyũ. Ti 1817. Ĩkandĩka 617. Nĩ andĩke 617. Ũkamenya 6 nĩ Na thinacara. nĩkĩo wonaga kaingĩ na kaingĩ wahianyũ rĩrĩa gũkũ nĩ ahĩtagia mathaa mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gũthoma na gĩthũngũ. Tondũ arathoma na gĩthũngũ na confusion yarĩ mokaga rũcinĩ. Ĩĩ. Ĩngĩ mathaa marĩa matarĩ mo. Ĩĩ. Ũguo confusion icio, Ĩĩ. then it becomes a problem. Ũyũ nĩ Wanjikũ. Anjikũ e gũkũ. Ũngĩona e gũkũ ndarĩ ũndũ mwega onete nja wa gũkũ. Nĩkĩo arokire. Nĩkĩo arokire. Tia mũndũ ũngĩruta wĩra mathaa macio mothe na ũndũ mwega onete. Karibu sana, Wanjiko. Thank you. Karibu sana, nĩ ngũkũiguĩte mathaa mangĩ. Eh, Ũrĩ o gũkũ? Ndĩrĩ o gũkũ. Ehe. Wiki ĩno. Ehe. Eh. Ah, very good. Gĩkĩ ni mimi na nyinyi. Your sister aroka when? My sister agacoka next week. Oh, next week. Eh. Kathiĩte kũ mũndũ ũyũ? Oto one two one two ũguo. Ndũĩ kũu nĩkũ. Nĩ arĩkia rũgano rũu, wagĩrĩirwo we ũkorwo rĩu wĩ up up ũnyitĩte ũnyitĩte. Nĩ na kũ kũu? Nĩ hapa kure. Oh. Hapa kure rĩu, ona hapa kure ĩyo ndũĩ andũ aingĩ onao mũtiramĩ understand. Ĩĩ. Rĩu one two one two rĩu. Ndũrathiĩ kwĩrwo ndũrabatara kũmenya beyond there. Oh, ũtige gũkinyĩra makĩria Ĩĩ, tiga ya gũthiĩ ũguo. beyond there. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ korwo hatirĩ na wanu na hatirĩ na tu rĩ, Ĩĩ. waya gũkinyĩra beyond. Yes. Rĩu no akĩrĩ sawa. Eh, sawa biũ, Tondũ ndarĩ na ũũru. ekumagara ũguo rĩ, ona ndũngiuga akoragwo kameme ndaragia na andũ agũka kana athũire andũ gũkũ mũndũ mũno mũndũ ũcio. Akoragwo Kawe akũhũrĩire? Niĩ ndarĩ arahũrĩra na mũndũ tuonanaga o mũthenya o mũthenya o mũthenya mathaa mana. Nĩ anjĩrĩte nĩ egũthiĩ no ndanjĩrire arathiĩ kũ. Ona nĩ anjĩrire akĩnjĩra tuonane next week. Rĩu ona angĩona ũndũ Ngiuma. rĩ, nĩ kũmaka ithuĩ tũngĩmaka. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ Tondũ meciria maku no gũkorwo mareciria hurũkĩte mũciĩ. Ĩĩ, ka ekũrĩa na ndatigĩte rĩrĩa twamwĩraga nĩ agũthiĩ kũrĩa gĩcagi. Yes. Rĩu no ũkorwo hihi akorwo ona No rĩu akĩrĩ no gĩcagi. akiuga nĩ one two one two. One two one two. One two one two. Ĩĩ, na nĩ Gũkũ That town. must be a very nice place. Yeah. One two one two must be very, I want to visit one two one two. Andå aya matihana å rä a twahanaga. Wathiä karwotha gaku kanini watindaga kanopĩ å njetereire nyumä re. Nĩgetha ũke tuonane. Ngũrie wĩra-inĩ gwatinda. Wĩra-inĩ gwatinda atä. Aya mũndũ na mũraruta cũ ĩmwe nake. Ndangĩkũhũrĩra nginya gũkũria kũrathiĩ atĩa. Aca. Kana niĩ ndĩ sawa kana kũhana. Kana ndĩ kũna. Ĩĩ. Akishatoka. Ametoka. And that is it. Ĩĩ. Ĩĩ, ndarĩ atĩ ũhoro ũcio. Ĩĩ, atĩ gũtinda akĩrũmĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Tiguo. Asante, karibu sana, Miss Wanjiko. Thank you so Kana nĩ much. ũcenjetie hau ũguo ha mbere? Aca, ndĩrĩ o miss bado. Ah, very good. Ndacenjia nĩ Nĩ ngamwĩra. wega tũgĩre tũtigakorwo rĩu ningĩ twahota kuga maũndũ matarĩ mo, na nĩ rũrĩmĩ naruo nĩ rũkĩrĩ powers ciaruo. Na ciugo ciauma iticokaga. Iticokaga rĩu. No karibu sana. Asante. Na ngwĩciria you've learned the drill. Oh yeah. Ah, Ici very ndĩ good. system-inĩ. Ah, sawa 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 kabisa. Na wakĩona gũkũ twakũrire nĩ ng'aragu. Ya nda na ya Mũtiraigua kĩmũhuko. kĩũndũ gĩa kũni surprise Ya ũguo? nda na ya kĩmũhuko. Ona 2 days later. Ah, let me tell you. Ici mũngĩkiuga ndĩ beste yanyu. Ĩhi, tũgũkwĩraga atĩrĩrĩ, ũrĩa tũgũkwĩraga nĩ atĩ gũkũ tũikaraga ũguo. Na tũtirĩ thĩna ũngĩ. Ĩĩ, tũtikoragwo na problem. Mathaa maya twaima ona tũticokaga gũthiĩ kũrĩa. Ũndũ wa ũrĩte. Ĩĩ, ũkaima ũrĩte capa. Wĩ mwega mũthikĩrĩria.